Nĩmeharĩirie ma igeranio cia bũrũri cia grade ya gatandatũ na kĩrathi gĩa kanana KCPE marĩ gĩkĩro-inĩ kĩa mũthia thukuru-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kaunti-inĩ ya Kajiado, arutwo nĩmeharĩirie kũigana makiuga atĩ rĩu metereire tu o mĩthenya ya gũikarĩra igeranio. Mũgarũ na mĩaka mĩhĩtũku rĩrĩa arutwo a kĩrathi gĩa kanana mekaga kĩgeranio gĩa bũrũri marĩ oike thukuru-inĩ cia mũthingi, mwaka ũyũ nĩ mũgarũ amu nĩ kũrĩ na arutwo a grade ya gatandatũ arĩa onao mareka kĩgeranio gĩa bũrũri. Igeranio ici ikambĩrĩria Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte, arutani na arutwo makiuga atĩ nĩmeharĩirie kũigana. Sote tuko sawa, walimu wametutayarisha vizuri na sisi pia tumejitayarisha na tunajua Mola atatusaidia. This is the first time to do the national exam and I'm not panicking and we are all prepared for this exam. For last year we only had KCPE and we had a candidature of 60 learners, but this time around we have both class 8 and grade 6 with a candidature of 169 learners. We have 88 candidates in class 8 and we have 81 candidates in grade 6. So this time around we're finding that the exams are quite tasking, but we are ready and we are equal to the task and we know that we're going to deliver and the exams are going to be run in a manner that is acceptable.